Ũngĩacemanirie na Titus Wainaina miaka 12 mĩhĩtũku, ũngĩakoranire na mwanake wĩna kĩroto gĩa gũkeguna na kũheka gĩtĩo kuhitukira wĩra wake. Ti wĩra wa karamu kana wa icembe, no nĩ kuhitukira wĩra wonekaga tũtarĩ kĩene na ũguni, wĩra wa gũthaka mĩthako ya ngerekano. Ruderi atiriri muthenya umwe na ndikajokagĩria Ngai ngatho na nĩ mayanko wanjũririe tagwo Kamau. Kanjũria atiri riu nĩ wakena mũno nĩ ũrarĩkia form 4 ngĩmwĩra mũno kĩnjĩra nĩ ũkũrĩkia ũkorego ũrĩa gũkũ kũmĩte. Kaũndũ kau nĩ kaheire guoya na ngĩra atiriri nowe ndigwĩtĩkĩra ndigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũhũthĩra karabati gũikara karabati-inĩ. Niĩ ndamwĩria atiri niĩ na moko maya makwa na kanua gakwa I swear ni ngumana na gũtuĩka mũndũ. Twarĩkirie kĩgerio mũthĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2006 twarĩkirie kĩgerio mũthĩ rũciũ twarĩ thieta. Thutha wa gweterera handũ agĩthaka mĩthako ya ngerekano kwa ihinda, mũthenya wake nĩ wakinyire thutha wa wetereri na wĩtĩkie kana ũrege, gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Tũkĩanjia rihaso nĩguo wanjirie kũmenya haiya kumbe bĩa nĩ yagaga mani. Tuking'ang'ana nĩ ũrihacire for kĩndũ mweri mũgima. Ũrĩ ona hope nĩ weka mathabu marĩ rĩu twathiĩ show twathiaga traveling theatre. Otwari kesho nĩ tũkarĩhwo, yani mbeca yani niĩ thank God. Miaka 2 mĩhĩtũku no arutire rwimbo rwekire wega rwetagwo Hello. Nenie wendaga kũria kana hihiwe. Hau niho amenyire atĩ to mathako ma ngerekano tu angĩthaka, no ona kũina no aine. Kĩambĩrĩria kĩa ũini wake kĩrĩ mĩkawa-inĩ na magongona matiganĩte ta mohiki, na thutha wa mĩaka 2 ararekereria Man's Not Hot rũrĩa rũmũhete ngumo ta ndegwa ndui. Nyinĩte nĩ ũndũ wa kũrũmenyera rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ kĩnjike kawana hau ũguo mbere rwe gatagatĩ ngĩanjia kũhũra ũkũrinũ hau thĩinĩ gwĩra ta mũkũrinũ hau thĩinĩ gũkĩamba gũgĩkira ngĩciria woi ndambo andũ ũrĩa gwakira ndambo andũ by the magĩkira biũ nginya ngĩrĩkia rĩu ndebangĩte ciugo iria ngwĩcia gũkava nacio hau ũguo thutha ũgĩkorwo atĩ ũkĩhũcina buo mboe andũ rĩu ũgũkirĩte ngĩrĩkia ũguo rudia rũkĩngenia. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩingĩra studio ngĩtũma audio cikĩanjia gũtũmwo kuma nginya Rũraya gũtũmwo back. Haya ndomirwo kuma Germany, haya ndomirwo kuma UK. Ũndũ wa mwanya na Wainaina ainĩte rwĩmbo rũrũ na mwarĩ ũrĩa ũgegetie ingĩ nĩ kĩheo gĩake kĩa mwanya o ta ithe. Ndiũĩ kana ngũkiuga mwana mũgĩ ta ithe. Kaka sudah papa na bum Dauga duduk bum ngano high five. Gũtirĩ mũndũ ona ũthĩna ũtarĩ talent ona gĩkorwo nĩ talent ihana atĩa kũgonya moko gwĩkacoma andũ nĩ mararĩra maũndũ maya. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ eyũmĩrĩrie no mũthenya ono ũmwe ndakanetĩkĩre kuga atĩrĩrĩ nĩ ndaremirwo. Twaririe oikaine ta Tito kana Wagithomo wa roho nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciake cia mwanya iria kwa ihinda rĩrĩ ritambĩte thĩinĩ wa bũrũri wothe. Kũringana nake ndangĩakuire roho nginyagia aiyũkie kĩrĩa erirĩirie. Gĩthomo gĩa bata kũrĩ we wĩiguĩte to ũngĩkua ngoro nĩamu ndũkanatige nginagia ũgakĩiyũkia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu njĩtagwo Jenga wa Wambui. Tito twaririe